muno ni guikara na ithuĩ na gũkũ nĩ gwa Kameme TV tabarĩra ya kwĩbanga ĩmwe kwa ĩmwe rĩera-inĩ kuma gũkũ DSM Place. Niĩ ta mũthoni wa Kebasi wa studio ndĩna Pastor Paul Kuria kana Man Kush, ndĩna Councillor Beatrice wa Mũragũri, na nĩ tũragĩthiĩ na mbere tũkĩrorete maũndũ marĩa megũtũũria wendo kana maũndũ marĩa megũtũũria ngwatanĩro cirĩ nũmu na ndĩkĩrĩ ona kahomba o kanini nĩ ũndũ wa mweri wa mũgwanja na nĩ tũthiĩte na mbere wega mũno nĩ nyonete ndũmĩrĩri ciaku nyingi muno mugitwira mwe tuned na makiria muno mwena wa Facebook akiona Sami wa Karura ka Munyaka, Ruthu Njoki, Jackie Kate, David Murunyo, Mutheja Kathi, na nĩndĩrona ndũmĩrĩri nyingĩ ngũthiĩ na mbere ngĩgĩthoma na namba-inĩ 21182 no reke tũcokererie na nĩngũkĩenda ũkĩhũrĩre thimũ nĩngũcioya thutha wa kwamũkĩra ũtari kuma kwĩ Beatrice tukioerera haria twatigirira nigetha tũthiĩte ũguo nĩkĩ Pastor Paul Kuria no maitho makwa ndio ngimeka ni tips imwe cia guturia kihiko urarora ukaigua no makaire tukwira kaundu nginya mutembere wa nyumba oguo ri ukiri undu communicate hari bio partner niguo kinya communicate kinya murugire wa irio kugo na communication is very communication is very important na muno communication ile nene muno Pastor Kuria niyo ya non-verbal yo rauga ya non-verbal ona ne First Peter chapter 3 ne Petro wa werete aragihoro wao wa Sara akira Sara tiriri behavior wega mbere Ibrahimu we ona agakeiguaga uhoro ciugo itariho Nikanona akaiguaga uhoro no ciugo itiriho ndamweria urora twist mbere ya murume guori no rore inia ri we inie nginya akurume akwate riu we inagiria u we ona nduka comment tono amenya no ure iniria ndugutuika no watuika tandu wa magia na gukuma yungitura we inagia ina ndarakurora atiriri tige tumumu hiti yakorire ihigai ikirira atiriri jeherera njira ihiga rikiraga kwehera itondu tirakeigua hiti ikehera yathi mukirore kirira atiriri ona warega kwehera ri ni ukuiguaga ndirakwira wehe ko tuina bena kwehiuria fiu na ndukana noge rihiurie nginya rigathira ngiria thira arafu nyambĩrie gũcũnwo nĩ rĩathira mũgĩkorwo nake atakĩrĩ kareta rĩanino nĩ gũtindĩkwo nĩ bũrũri ĩtagwo mĩaka gũtindĩkwo nĩ bũrũri ndikanona communication thĩinĩ wa nyũmba is most important thing na nĩ kwenda ma communicateaga matekwaranĩria matiaragia na ciugo mĩciĩko they really communicate na mĩciĩ yao ĩkagĩra tũkũkwa maũndũ communication maitho macio tũgĩthiĩ na mbere rĩu ugire atiriri Beatrice korwo no ngũcokia na thutha nigetha tutuerere point yaku tondu ni ndaigua Pastor Paul Kuria akiarĩrĩria thuri muno ta rĩu no muthuri no turakĩmu understand ugire no wega guturia kairitu karia ge thĩinĩ waku ta rĩu ũguo kairitu karia nie fancy ndĩrĩ nie muthoni wa Kebasi gatigetikĩre atĩ gagatuĩka gacũcũ mbere ya maitho ma muthuri wakwa athuri nao rĩ atumia nigetha mamateithie guturia kathaka boicha kahe kau karuturura thĩinĩ wa muthuri ucio nigetha ũtũre ũkonaga rĩ nigetha tũgicoke hae muthuri wapere njiwe yake ndio etagwo kugathĩrĩria muthuri kahe nikendaga kugathĩrĩrio ona ge kanini na kana hati ate nigacenjagia aca ona kana ne hari nikendaga gwĩka atĩa kugathĩrĩrio ndageria kuga atĩa Pastor Kuria nĩ ũhoro wa communication na he communication ũngĩaria kana he mĩario ũngĩaria ĩkorwo ndĩraka muthuri ũcio waku ta rĩu nĩenda kũheana mũhiano nĩ tũrĩ ciugo nyingĩ mũno gwĩgatuka rĩ nĩko tũkorwo twarĩte ciugo nyingĩ mũno atumia na o ũrĩa tũkorwo tũkĩria ciugo nyingĩ mũno rĩ nĩguo tũkorwo na chance nene mũno ya kwaria rĩmwe mĩario ĩtagwaka rũrĩrĩ na mĩario ĩtagwaka rĩngĩ nginya gwaku na mĩario ĩtagwaka nginya muthuri waku ta rĩu nĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ twaririe ũhoro wa mĩhaka haha kĩrĩa kĩratũma nĩ twaririe ũhoro wa mĩhaka kĩrĩa kĩratũma rĩngĩ mathanwa me kĩondo kĩu kĩmwe kĩo kĩhiko rĩ makorwo makĩhũrana spirit yo kana to spirit ni ya mufira ya makoretwo makirora mufira ri o group o muthakire hari athakagira ane ugire horo nginyo wa refari gutire hinde kwamona rigita mufira kwanja igire atiriri
na no wega warĩrĩria atumia hau ata atumia nĩ maribari matuĩkire maribari nĩ akũjaji nĩ agũtuĩra na nĩ akuoha maica ona ngĩrĩga atĩrĩrĩ kũndengeria ndagĩka na ite ũtarĩ na ũndũ mwega ũrona harĩ niĩ weterere njĩka mahĩtia uwe biringi kwĩragwo atĩrĩrĩ na ti atumia ona arũme nĩ kũrĩ aingĩ mũno mahana ũguo o mũtugo rĩ ũkoragwo na kĩhumo kĩaguo mũkĩhikania kana harĩa mũhuhanagĩra Pastor Kuria rĩ ndĩna mamũtiambĩrĩirie na ũribari wa gĩthemba kĩu na korwo warĩ ho rĩ warĩ mũhithe kĩ chini ya maji koguo rĩ he kũrĩa mumĩte gũgakinya haha atĩ mũtumia arakũrora ũũ na toothpick nguoneire 18 thĩ wa Kamau nake mũthuri agakwĩra ukora ũguo ũkĩte tũgũcemania gatagatĩ yani hĩndĩ ciothe mũraikara mũiganĩire kĩndũ gĩtagwo mũting'oe atĩ hutia hau nguoni na no me mũndũ ũragwetha agũkora nginya kĩoro nĩ agũkũnyita kĩoro ũkĩrona mwetha ũngĩ rĩ mũcaria ũngĩ ndamwagaga ningĩ ũtenda rũĩ nja rĩ ndũrĩ mwĩtheme no ũrĩ temana hau hakunja so ũkũnjũrĩtie mũthuri agĩ no ko agĩthondekwo atĩ nĩguo kahĩga ka mĩaka 5 rĩ gatikorire kana gatikaigwe nĩ karahingĩrĩrĩka na nĩkĩo tũkinyĩte handũ gũgacogotha kaimĩre wega nĩgetha kaumĩre wega na kaumĩre njĩra positive ĩrĩa ĩragwaka we na yaka mũciĩ waku tondũ ũrĩa tũkoretwo tũgĩka ta rũrĩrĩ rĩ nĩ twakinyire handũ tũgĩtũgĩria kairĩtu mũno kairĩtu gakĩneneha kairĩtu gaka mĩaka 5 mĩaka ĩno 5 ĩkĩhũrwo pumzi ĩkĩneneha ĩgĩtũrĩka na nĩkĩo ona rĩu mũtumia haha rĩmwe rĩ mũthuri haha ũguo rĩu nĩ tũrageria gwĩka atĩrĩrĩ kũhuhĩrĩria gũpepeta kamwana gaka twatigire na gũkũ thĩ rĩ tondũ na nĩkĩo ona nginya nĩ tũkinyĩte handũ tũgakorwo na single mothers aingĩ mũno gĩtũmi nĩ gĩkĩ nĩ kwagĩire na irĩtu aingĩ mũno empowered empowered kana girl child agakona gĩthomo nakĩo akorwo nĩ kĩrĩa nĩ mĩethere ya mbia kĩngotore nakĩo ona akũria ũreciria rĩu we wĩ oxygen ona ũngĩnjeherera rĩ ndũndige thikũ igĩrĩ wone tamba ũndũ ũyũ ũkona nĩ arekĩra mwanake ũcio heho mũno aya rĩmwe he hĩndĩ nyendaga kũrora ngathika rũndi rĩrĩa ndĩroka kana njigaramia neno ya Eastlands he roundabout ya nini wetagwo ya Kariobangi weta wega slums-inĩ njikana huko slums-inĩ Eastlands ndo waingire nĩ slums no kũmenya nĩ njikara haha Westgate nĩ sawa na harĩa wambĩrĩirie nĩ hotarenda kũ address itha ona no akirane gũtirĩ ũndũ ũcenjetie bora uhai ukarora ukona atumia arĩa mebara-inĩ o magĩtwarithia ngari namba ya atumia makorwo mebara magĩtwarithia ngari rĩ nĩ rathiĩ nenehete gũkĩra athuri arĩa maratwarithia ngari na ti ũru njĩtĩkĩria mũthoni njĩtĩkĩria tondũ nĩndĩrakurwo nginya harĩa ona niĩ nĩ ngurwo gũthondeka atĩ airĩtu erĩ matwara ngari atĩ airĩtu nĩ so empowered than men. We are still men na Ngai atuega ta men. We have a lot of young men who are rich and able, but what they are kiria mararaki thĩinĩ wa mũtũrĩre wao rĩ it's that woman ũrĩizĩtwo ena icũrĩ cia wendo ũraiga boy child na thĩna nona boy child na thĩna boy child nĩ thĩna igagĩrĩrwo nĩ andũ arĩa macaragia mbeca kwa non government organizations. Modani ngora protection you get me just a minute reke ndĩmwĩre kaũndũ kamwe ũmũthĩ mũthoni tũngĩra na tũrĩ anana tũkwĩra wĩ mũhĩnju tũige mũndũ mwe Gĩthũrai ũrĩa ũngĩ tũmũige Zimmerman ũrĩa ũngĩ tũmũrehe Rosabu ũrĩa ũngĩ tũmũrehe taũni thĩinĩ ũrĩa ũngĩ Kangemi na ũrĩa ũngĩ Kawangware nacio ũngĩ tũmaige o wacamania mũndũ Ngai kawaheja atĩa mũthoni witũ ũkĩkinya mũndũ wa mũthia ũrĩkorwo wĩ mũhĩnju nĩ ũrĩa wĩrirwo ũkoya ũndũ ũcio psychologically ũgakũ affect rĩu ũmũthĩ ũtũikarĩte haha rĩ ũmũthĩ ũtũikarĩte haha ndigũkira ũmũthĩ ũtũikarĩte haha rĩ andũ aingĩ mũno maratira makiuga boy child nĩ mũhinyĩrĩrie boy child ndarĩ handũ ahinyĩrĩirio boy child nĩ chance aumĩtwo ĩrĩa hetwo airĩtu nĩ ũgũkĩ empower boy child tondũ rĩrĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkĩ empower boy child nigetha ũrakorwo ti mũhinyĩrĩrie rĩ atuĩke empowered boy child nĩ handũ agĩte airĩtu tondũ atumia we ũmũthĩ nĩ kuma ũhiki handũ ũthiĩte ira
Nĩ atinithagia keki. Hiki handũ. Atiriri. Mahiki no mareko. Mohiki no mareko. Nĩ mũirĩtu ũhikagia mũirĩtu. Tareke. Mwanake ũhikagia mũirĩtu. Tareke tu Our boys are still there and they are firm. And let me talk to boys who are listening to me. Mwikare mwĩchonjo. Ona twatire tũkĩrwo atĩ nĩ twathirire. We are not endangered species. Ndakiuga atiriri. Athuri makĩrĩ na mwarĩrĩria wao mũthĩ. Thank you mũno. Reke njoere Waithĩra kuma Mombasa. Wakameme TV, hello. Hello, Wakameme. Hello. Yes, Waithĩra. Moriela. My sister. Hello, habari yenu? Tunakusikiza, karibu sana. Habari yako? Nzuri sana. Muno makĩria nĩndakena nĩ kũmuona. Alafu ngwendaga kuga kĩhiko, kenerera kĩhiko rĩ. Ni ndisupportaga atumia tondũ nĩo mahunjaga kĩhiko mũno. Alafu no wone mũtumia nĩ arakenera kĩhiko no nĩ mũtumia wa rũmeri. No kona mũthuri nĩ aramwenda mũno no nĩ aramũsuspect nĩ ũndũ nĩ aramenya tabia yake nĩ mũtumia wa thuri erĩ. Atumia taci mũngĩmateithia atĩa? Okay, nĩ maguo mũtumia. Thank you mũno Waithĩra. Wakameme TV, hello. Hello. Ucio Sami wa Karuga ka Munyaka. Sami horo waku. Ngĩndĩ mwega mũno ndĩ na ũru. Yes. Ngeithĩria Pastor Kuria na Jen. Mageithĩkĩte wega mũno Sami. Okay. Nĩreke njuge in fact nĩ mwatwa wega mũno. Ndaigua direction nĩ njega mũno tondũ nĩ rathiĩ na mbere na gwaka mĩciĩ. One. Thank you mũno Sami. Na ũkĩtũithanĩria Karura, asante sana. Tũcoka mũtabwe mwena wa Jose. Nĩthiria mũthikagĩrĩria mũno. Asante sana. Sawa sawa. Aya, nĩngũthiĩ na mbere na gũkĩoya thimũ ingĩ o torĩa megũthiĩ na mbere na gũkĩhũra. Na tondũ nĩ ũrarĩrĩria athuri mũno nĩ ngũkwa marĩrĩrie nĩ tondũ no nginya ũkĩhe athuri tips. Ndũĩ wĩha nĩgetha ũhe athuri tips cia kũiga mũciĩ wega. Ona wamatetera mũno ũtigĩrĩre nĩ wahe athuri to tips. Tondũ ma nĩ atĩ hati tũtingĩũka kwarĩrĩria hatarĩ maũndũ makĩrĩ mega kũrĩkia. Tathiĩ na mbere Beatrice ĩno ndũkugaga. Nguaga atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ wekĩrwo hinya ũyũ wothe wambatĩria gĩthemba gĩkĩ rĩ, mwanake ũyũ ũngĩatigwo thĩ rĩ, nĩ makũhotana. Na nĩkĩo ũrona ihiko nyingĩ nĩ ireka atĩa nĩ iracambaratika tondũ cemania andũ erĩ me wavelengths tofauti matarahota kwaria kĩmwe. Koguo rĩ ngumĩte point ĩrĩa mbere ya tũthire maũndũ-inĩ mangĩ na no mega nĩ tũraka show. Nĩ mega ndũĩ ta ndaigua athuri reke ngwĩre ũmũthĩ maikĩtio mbere. Ti gũikio mbere nĩ kwenda. Tarĩkia Beatrice. Gũikio mbere nĩ kwenda Beatrice. Tarĩkia arĩkia tũthiĩ. Njetereire ũrĩkie ũguo. Yes. Nguonie reality ya mũndũrũme. Na ngwĩre gũtirĩ mũndũrũme ũhikagia mũirĩtu ũtarĩ wa kĩrathi gĩake. Mũndũ wa gũthinga ahikagia mũirĩtu gũtaha maĩ ma gũkia ndoro. Mũirĩtu wĩ bengi ahikagio nĩ mwanake wĩ bengi na wĩ kĩrathi kĩu. Arĩa agũkia ndoro Ngai akamateithia nĩ mambataga makandĩka arĩa me bengi magatwaraga mbeca kuo nĩgetha maigĩrwo arĩa me bengi mone mĩcara. Thiĩ na mbere Beatrice. No tigana kwa igana tondũ warĩ. Nĩ tũkorete ona. Ndũĩ wendo ndĩ mũtumu mũno na mũirĩtu nĩ. Ũmwe nĩ aragĩthinga ĩ. Ũcio ũngĩ nako akwe mwarimu wa natharĩ. Kana mwarimu wa natharĩ rĩ agakorwo nake mũthuri wake arakĩruta bengi. Ti atĩ no okay nĩ ndanyita point ĩrĩa Pastor Kuria ageria kuga atĩ ũronaga mũtumia waku kana mũthuri waku kũringana na environment ĩrĩa ĩrĩ. Muonanagĩra kũrĩa mũrĩ. Ari ũhoro wa mũthingi mũtahi wa maĩ. No nĩ nyonete mũndũ ũtarĩ kĩndũ onake mwanake akĩendwo nĩ mũirĩtu wĩna indo nyingĩ. Nĩ kũhota nĩ mũndũ nĩ gũthambia thambagio akahakwo maguta akagera. Rĩu thĩna ũrĩa ũkoretwo ho rĩu mũthoni ũrareke pastor ũhoro wa gũkumutha rĩ nĩ atĩ rĩu thutha mũtheri mũkinyĩtie mĩaka tuwe mĩaka 20 mũikarĩte rĩngĩ mwarĩ mwahĩtania nyũmba no menya okira wana kĩrĩa akanya ukaurĩre na rĩu ndagũthambirie ndũranginya ndũrandĩa kũririkanania harĩa mumĩte but in a negative way na njĩra ĩtarĩ ya gwaka. Angĩkorwo nĩ wenda kũririkania mwenda waku kũrĩa mumĩte rĩ ririkanania ina njĩra ya kuonania gũkũ nĩkuo tumĩte haha nĩho tũrĩ na gũkũ nĩkuo twerekeire no ti na njĩra ya gwĩka atĩa ya kũndimini kana ya gũtũma mũndũ ũcio aigue nĩ agĩrwo gĩtĩo. Tareke tũkũigue Pastor Muthoni. Niĩ ũrona njikarĩte haha TV-inĩ ya Kameme rĩ
niĩ ndirĩ wĩra ũtagwo thĩ ĩno itarutĩte Kinya kwenja kioro ngiũĩ nĩ wenjete cioro mũno ni. thiũ ona imwe nyenjete nginya ũmũthĩ ti njihũru no irahũthĩrwo Nĩ warikagia mũno. niĩ magumu nĩ ndarĩ wa mbere gwaka nyũmba cia maturubarĩ ma ndoro na ndarutĩtwo nĩ mũthuri wetagwo Karimũ wa kũrĩa Naikuru ndoka gwitũ tondũ nĩ tũrĩ mũgũnda harĩa magumu handũ hetagwo Harĩthi ha Mũbangi Kahang'i ngĩaka nyũmba yakwa andũ mamĩandi maya-rĩ ngĩanjĩria kũmakĩra na tondũ ndirĩ ũiru rĩ ngĩthomithia andũ ũrĩa nyũmba ciĩkaga atĩa ciakagwo mamenya-rĩ niĩ ngĩtigana na wĩra ũrĩkũ niĩ ndikompitaga wĩra-inĩ ona ũmwe na niĩ ndi competition ngoragwo nayo na mũndũ no nĩ wega ũguo nĩwanyita nĩ harania ndũrĩ kĩndũ wĩtagwo Ĩĩ. mentality ya no ndũ ndenda gũkwĩra-rĩ ciugo iria nderaga mũtumia wakwa kuma wĩthĩ-inĩ witũ na wagi-inĩ witũ-rĩ ciarĩ cia kĩrĩgĩrĩro ũndũ ũmwe ngĩtũria kĩhiko nĩ mũthuri na mũtumia kũheana kĩrĩgĩrĩro ithuĩ twahĩtũkagwo nĩ ngari nyina yarwa akanjĩra atĩ ndĩmũkuĩte na mũithikiri wa baba akuĩte wa werũ baba nĩwe ũkagũra ngari ta ĩyo ngamwĩra ĩ nyina werũ ĩyo-rĩ ĩyo nĩyo ngagũra hĩndĩ ĩyo nĩ karĩma ndĩrambata na ndũrĩmera moime na nĩ mũithiki ndũnyuaga betũrũ nĩ kũgathoga thĩ na nĩ tũikarĩte thĩ ũguo tũcuturu-inĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩkũgũrĩra sofa set ũrĩikaraga ũtambũrũkĩtie magũrũ ũũ ndika nĩ wanyita Kamwe mwĩhoko. tondũ tũnini mũno no twĩna kĩrĩgĩrĩro ũrahe mwenzako gĩa gũtũma mũtũrie mũtũrie kĩhiko ũmũthĩ ndĩmũkuĩte na ngari itũ ĩno ya hathĩ-rĩ ĩtarĩ rũni-rĩ ndĩmũragia atĩrĩrĩ nĩ ũririkanaga ũrĩa ndakwĩraga tũkiuma Harĩthi tũthiĩ gwa Kanyua Anglican Church tũkuanĩte gwĩ Kĩbii na tũkahũrwo na maĩ tondũ barabara ĩyo ndĩarĩ rami hĩndĩ ĩyo akanjĩra baba ndirikanaga mũno na nĩkĩo nani ngwĩraga atĩrĩrĩ niĩ harĩwe gũtirĩ kĩndũ kĩngĩnjeheria na ngwĩraga ũndũ ũmwe tũtikinyĩte harĩa twendaga nĩ tũrambambatĩra koguo nginya we ndarĩ aiganĩra harĩa tũrĩ No gũthiĩ mũthiĩte. no aranjĩra nĩ tũreka atĩa andũ aingĩ ũmũthĩ ihiko nyingĩ mũthoni witũ-rĩ citirĩ na mũndũ ũraheana kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa andũ mararora-rĩ nĩ ngũkũmunya kĩ nawe ũkũmunya kĩ na hĩndĩ tũrĩa gũikara haha ndakwĩrire divorce ti kwĩra mũndũ oya indo ciaku ũthiĩ divorce is bankruptcy of marriage na bankruptcy of marriage yũkaga nĩ tondũ ndĩrenda kũruta kuma harĩ we no ndienda gwĩkĩra kĩndũ ona bengi ũngĩiga ngiri igana wĩra waku nĩ kũruta ũrĩikia kandi nginya emerio tondũ nĩ waninire na ndũ kĩrĩa gĩtũmaga tũthiĩ bengi-rĩ tũthiaga bengi nĩ tondũ nĩ twĩkaga atĩa nĩ tũigaga na nĩ kĩrĩa gĩtũmaga withdraw love kuma he mũtumia wakwa-rĩ nĩ tondũ he love ndĩraigĩte ũmũthĩ ũyũ atumia mũrĩega mũno no nĩ ngwenda njĩre arũme arĩa maratũthikĩrĩria that women are best incubators they are good incubators hau nĩ twaiguana wamane kĩrĩa wamane makomagĩrĩria makamultiply magagũcokeria ũneaga ngũkũ matumbĩ ĩgakomereria thikũ 21 ĩgagũne tũcui tunana ana 12 nona ũneaga mũtumia smile just a smile akamĩkomereria agakũne ngoro yake nona nĩ double ũkane mũtumia house akamĩkomereria agakũne home ũkane mũtumia that's kĩrĩa kĩndũ kĩnini ũguo agakomereria agakũne kana ũkanengera mũtumia ũrimũ mũni agakomereria agakũne ritũrũ hero wĩra wake nĩ kũmultiply kĩrĩa ũtarenda kuma he mũtumia waku-rĩ ndũkanamũne koguo nĩ ithuĩ nĩ athuri maheaga atumia nona onake mũtumia ndakanane mũthuri wake kĩrĩa atarenda tondũ mũthuri kĩrĩa areka mũthuri ndekũ incubate no mũthuri akĩhũraga ta tenethi gĩtũraga kũgũrũ-inĩ kĩoyagwo ũguo hau nĩho akũririkanagia kwegetha ndiũ kana ũririkana kwegetha mũbira ũrahũra ũguo woyete ũguo ũngĩka mũtumia mũthuri wana atũraga hau tondũ arenda gũkũ intimidate no ũrimũ ũrĩa wekire koguo nĩgetha kĩhiko gĩtũrie mwaki-rĩ ũrimũ ũyũ nĩ weherio kĩhiko-inĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mahĩtia tuĩka strong harĩa ndĩ weak na niĩ nduĩke strong harĩa wĩ weak gũtirĩ mũndũ perfect we are looking for perfection na he mũtumia woria kĩũria noria kĩũria oria mwena wa mũthuri na mwena wa mũtumia oria atĩrĩrĩ mũtumia-rĩ atĩ nĩ arahota kwenda athuri erĩ etagwo
kiuria kiu kia Waithira wa kuma Mombatha akoni ndakinyita wega ati wendo mutumia ena wendo mutumia no ahote kwenda muthuri atumia ri athuri ri etago na niki kana ni hari na wendo handu hau na muthuri ri no ahote kwenda atumia ri hindi imwe hena wendo handu hau ndikagure kamwari wa ithe twambirire kiambirire muiretu cio kana mutumia ucio uga ati mutumia ni akwenda athuri eri hindi imwe kuringana na psychology gutire kindu gikagwo hatari na drive kana hatari na motivation koguo ri he kindu kiria kiracukuma mutumia uyu kwenda atumia aya kwenda athuri aya hindi imwe na ni uguthii ukore riri kiria arona he muthuri A tikio arona muthuri B tari Pastor Kuria ndagika ino ungirugama uguo ri hoke atumia atano ri atumia atano ma follow in love kana makwenda indo tofauti thiini wa mwiri waku no de mahote aiyana no de mahote no matioka ni muhiano ndatumia ni moke atiriri uraiga nyina werwe haha ndirenda gukwira atiriri no de mahote kiria kigitumaga njage gwika uguo ri ni principles ciako so kiria ngai ngatho ngende magiukana no ameta ona national atumia satano matiroka ni muhiano ndatumira njuge atumia satano maingira haha ri oya biblia iwa mogwanja era ndiraji atumia mogwanja maingira haha uguo ri ona atumia 10 maingira haha uguo muthoni na mwirorerire turogamie Pastor Kuria uguo ri reke ngwire atumia acio makwenda indo ciaku tofauti mamberia kiongo shape of the head mamberia nginya maitho he ukenio ni kiria igotire ria kuria ria letha tondu kuringana na motivation iria ni nayo eci uria ngiendia kana ecirie ringi angikorwo Pastor Kuria ena uhoti wa kugwa igoti ria mbeca ici ri uracia no agure igoti riri atari na kanyamu kangietigeirie ringi akorore akenio ni uraihu waku akorore akenio ni cimero rute cimero wikirite no menya ni kuota na ti wikiragira nyina weru ogia riu akenio ni getha gukigwa theka na ndire aro nginya kiratu kia wikirite mwiroreri na kiratu gia bata muno riu atumia aya mugwanja na 10 ri mena motivation tofauti no motivation ici ri wendo ucio wi iguru we superficial kana ni wa mwiroreri njikira kuote ni kuote ni wendo bonoko kana wendo fake tondu he ni wendo unyiteirio kaundu-ini fulani no ti wendo uria ugire wakumana na ngoro agape ti ucio raumana na ngoro ho mutumia ucio wenda atumia riri hena kiuria kinene muno motivation yaku niki athuri Pastor Kuria atiriri uginya ni oka ginya muthia ruri ni akuhiriria mwena ucio nigetha agucokerie ni ajokerie no waithira kugo muthuri no ende ginya mugwanja ginya ta kuga atiriri ni mwari wa ithe witu utarahota gucaria kiugo kiega gia kugweta uguo mundu aturaga thundaga maundu ma waganu na ngoro yake mundu othe ginya ni nwanyita niguo ombitwo niguo Biblia yugaga ngoro ya mundu ni muhenagia ukira ciumbe iria ingi ciothe tondu ituraga ethugundaga maundu ki ma waganu ndika nwanyita maundu mamwe ti agutinda ukimabatithia ni waganu ukoragwo ari waganu na mundu mwaganu aganaga nginya na nyamu tigana na andu ndika nona riu horo wa gutiga muthuri guo uige tu athuri eriri ni waganu no cio mwe ni akuremete nona ni witagwo waganu tondu horo wa na kianda ri utumaga ugacaria cio eriri uhana nda iriaga rucini ikaria thaa thita ndeiganagia na kuga tate no irarumba guka njiria atiri atanakuo gukora ciarite baba kuma unyinyi-ini wake ahikia cucu nginya riria aciarire baba niwe mukuru na agiciara ciana iria ingi ciothe ri na ni athamite guku akora agathi Tanzania ri enjete cioro 39 iria araririkana na gutire gitari kia viti makiria ma 15 na ni maihuragia ndamina cioro cia gwake na ni maihuragia cioro iriku kugwa kenja kingi no kwi handu mundu rume atangiihuria na ti hariku no no igwa kioro kia viti 15 ni kiraihura na gikenjwo kingi na gikenjwo kingi kugwa ri mundu wiciritie ari hindi aga satisfy mutumia kana mutumia wiciritie hindi akona certification he mundu rume ungi tiga uria mena keri mau metagwo maheni na capital letter
ungienda muthuri wakwa go satisfy na mutumia wakwa go satisfy ni kiria gituturagia kihiko-ini ni principles itondu me nona thitima ino dada thitima ino no ngitinda ukimihoera ihore itangihoria switch-ini itangihoria switch-ini ndingikatia ndingihora kuo ni principle ya na ona nyau ingithia hara switch-ini iguthe nyau thitima no thitima ni ikuhora na we tigwo kihoya na ndirahora kuo maundu mamwe thiini wa gutire mundu oingiraga kihiko-ini athia kegerie athia kihiko-ini atuite itua no otatuite itua ri mauga ni gwikora uria otatuite itua ri atige tumitaga atiriri na githungu kiega kiraiguika ni mundu wothe ni misuse ora misuse kihiko nona na kihiko ri gitimite gwicoguo kana kwigukaguo kihiko kiimite kwi Ngai kugurira misuse kihiko ri ura misuse muhiano wa kihiko gya Kristo na kanitha to niguo kihiko kiria twina kio kihana mundu ureka uguo ri ni gucogotha aracogotha Ngai na ni Ngai aratirikiriria kara-ini uru mugona ni tutinde hato kiuga ati anga wike o nduri hindi tagita yana ndikwaria ringi gukire hanini tagita yaha umuthi uyu igeikia mwiritu uyu atuike mutumia wakwa o ni mutumia I don't care, come on guys, be grown ups igeikia mwiritu uyu atuike mutumia wakwa kiria ndahikia ti mutumia ndahikia material cia guthondeka mutumia tondu mutumia wakwa ti kiria ndahikia mutumia wakwa eha ati watwira nona mutumia wakwa haha kiria ndahikia ni material transfer kiria ki mutwe yuke thiini wa ki wa material ci ndarehe andu ni ithayo matiendaga kurutira kihiko wira meciragia no ya arenda kuikia kindu complete kigire koinange it is very expensive no riu to ni githondekete pastor ri ni ndetikania nake horo wa material no material no niko na kindu gitagwo entry behavior ndokaga etio ngogitheri ni akoragwo areretwo na njira igwete ne kama prepare ati muthenya murengi ni ageka atia ni akahika niguo ni kumuikia material no ndikahane ta aroka AMT muno we ni ura iPhone kana ura channel atari dada muthoni tareke njuge ha tu hatano ra mutwe utanadunyukithia Ngai omba mundurume ri amutwarire mugunda wa Edeni akimwira ciugo ithatu cultivate change the land dress the land kuwira wa mundurume thiini wa mugunda niki ni gucenjia the physical appearance ya mugunda ureka atia atwarwo na mundurume ndakanatige uguo ni ndonyita mutumia wakwa I don't care ka ndamuhikia etha ngari kana ena miti ngukura ithuki kana ena ki I have a job to do gucenjia mundu ucio ucio ni pastor Kuria no riu ri kwina andu angi marega ni tondu andu aya angi maraingira uguo ti athomithie kihiko giki kirakibatara guthomithio problem ile twino ni kanitha gutureraga andu mathi matu-ini urathi matu-ini gwika ate no gwitite kuo uria wathire gwaka ni ari arikia nigetha akwire uke na ugire ndathi guthondeka handu harika ni ngoka uretwara ugeke atia Ephesians chapter 1 verse 3 yugaga I chose you in me before the foundation of the earth agikorwo Ngai atuthurite thiini wake atanomba thiri that means ungihuthira common sense he ndi twari thiini wake ndangiturehe thi twanjirie thabari ya gucoka thiini wake nobody is interested with us so much in heaven preachers wherever you are change the way of preaching bring the church down to the people because God so loved the world not the church. Let's go back to the world, teach people. Tuthomithia andu horo wa guikarania. Tuthomithia andu basic principles. Basic principles. Teo tino honokai. Gutiri mundu honoka goka gwaku gutua thumu gahanda thara naguo. Andu mahonoka mathia kwa Ngai. Mahonoka gakua muhothi. Na kuhonoka ni kindu kimwe na kihiko ni kingi. Kugo handenda riri. Let us change the way of preaching. Tuthomithia andu reality. Togu muthoni ureka. Ni onjitaga I teach reality. Right. Taundo ima handirathi matu-ini. Wathi nyumba. Ndaima hatu thina nyina wa ero twithambe tukome.
na twathie toro ndienda gwitwo bishop kana pastor kana ndagitari ndenda kuigua baby I want to feel your heartbeat the whole night kakomeria kiogo manyanyo-ine ko hau atiri kuhonoka kana do basic reality. Reality. Adu matuike real. Yeah, let people be real. People are so spiritual. Kinya wona ngioiga sido saitani. Hado hakuya gitamba hure metha na nigiko kiarenge. Torio tips. Thank you muno Pastor Paul. Jirabara. Tutikere miario. Kuhiukirwo. Uraiga waro wa principles. Atumaro principles. Yes. Na andu maigire reality ni ya maundu. Get into the reality. Thank you. Reke tuthi na mbere na kuheana tips iria gutuma wendo githerere. Tondu ni utwirire atiri reke kaire tukaria gethiine waku gatiga kure hari mwendwa waku kana kahi karia gethiine waku gatikana kure thiine hai mwendwa waku tuongerere tip ingi tuthiete ona mbere uguo wega. Kindu kingi teithiriria kuona kihiko ni kirathi na njira yagiriire ri ni andu kuhinguranira ngoro kwa kuhithanira kandi na ihiko nyingi ni irakua muno tondu wa gwika atia wa kuhinguranira ngoro na ngwiciria ni njirigite haha ngauga atiriri andu aria mwena uria ukoragwo ukia kuhingurirwo ngoro muno ni handu haroka uhoro wa gucenjania mang'otore ugakora riu nituga maita maingi mutumia ni aruga mbeca ici cia muthuri ni citu no ira ndiraheona ukia mainiri tugekira handu hariku tugekira haha uguo kana haria uigaga mbia riu muthenya uria muthuri akamenya he tubeca wiigeire handu ona ko uyete to tuko moru wa family ri andu a communicate kana andu aritie na njira ria yagiriire ri ni ugakinya handu gutuike atiriri muthuri akwira atiriri agikoro ni uhithite magana maya matano ri agikoro ni hotete kugura kiwanja handu no kehitha muno ri ni maundu mangi mariko maingi ringi nginya mamagigi uhithite na ndunjirite ukambia kugia naki na kwa kwihokana honestly agikana kuhinguranira ngoro kuria kungidaria uhoro waku ri ni kwaria ni communicate kuma kuri ngoro hatari gwika atia hatari gwitua kihiko-ini maita maingi ri ukoraga andu mareka atiri akoro ni wahitirio ni mundu ri tau Pastor Kuria ri angehitio ringi ni nyina no muhano hinya no ndatumira ni nyina aero ri ringi Pastor Kuria no ugi atiri no aikare kinjaro ya kwona ni muhitirie ringi agakira akawika atia akorio ni nyina aero ithe wa ero kai kwina thina ni ndio ndie na uru no thiini wa ithe wa ero ri he no ndu waigite na guthi akiwikiraga pressure akiwikira akiongagirwo maundu mangi ma kuigana daraje tondu athurite muthemba wa kwaria no no wakinya muthenya umwe wiki atia maundu macio maripuke aya mutumia nake ri na riu nio makomere record keepers ri akoririkania ati muthenya uria wa mbere wa murehire gwake ri wa muire aguka akore TV iria iyura ruthingo-ini no kiria ikoraga TV karia karitho rimwe na wa murite ni iria kuyura ruthingo-ini ya kuyura ruthingo-ini uka maundu maria amwiriire ri ugakora mangi timo mareka ati meke iko-ini kiu kwiranira matu-ini ndirakure ngugu nigetha twambe tuthie break wa muraguri witu to ni nju no kwiranira matu-ini tugekora turi guku thi yes andu maikare reality na andu maranirie na umire uria uri na makona mentality ya riri indo ni kwetho ciethagwo na andu makinyukagia hamwe ni turacoka ni tugucokereria thutha wa kaida gatari kuraihu ndugaithie kunene nyandikira namba-ini ya 21182 mwena wa Facebook ni ngukorwo ngikirora Kameme TV Kenya.